Bamiri ya Francis Ng'ang'a kuuma Kandara kaunti-ini ya Murang'a ikoretwo na ihinda iritũ kuuma rĩrĩa ndutu ici ciatharĩkĩire ciana ciao. Kwa ihinda rĩrĩ ciana ithatu iria nĩcio ũkũrũ wa mĩaka 3, 6 na 7 nĩcio itharĩkĩirwo na gĩkĩro kĩnene ũũ atĩ ona gũthiĩ gũkoretwo kũrĩ thĩna. Thĩna ũyũ nĩ wagarũrire mĩtugo ya ciana ici kuona itingĩhota gũthiĩ gũthaka ta ciana iria ingĩ, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa thukuru itahingĩtwo ũndũ ũyũ nĩ wacũngagĩrĩria cio gũcoka mũciĩ gĩtũmi arĩ kũremwo nĩ gũkinyũkia. Marĩo mũno nĩ ndutu icio nĩ mararemagwo nĩ gũthiĩ makainũka matakinyĩte, na mũrĩra marĩtwo nĩ ndutu na rĩu ĩngĩhingũrwo matingĩhota gũthiĩ thukuru. Ũguo andũ a wendi mwega mangĩenda no mamateithie na mamakĩre kanyũmba kega moime tĩri-inĩ maikare wega. Regina Nyambura ũrĩa nĩ nyina wa ciana ici augĩte ageretie kũhũrana na ndutu ici karema, haha agakaĩra gĩkundi kĩa Ahadi Kenya gũteithĩrĩria. Ngeragia kũmaruta na hũthagĩra cindano, no ndamaruta magatogota. Ngĩamba rĩu ngĩtigana nao, no hĩndĩ ĩmwe ndathire harĩa dispensary ngĩthiĩ ngĩhoya ũteithio, nimaheire ndawa, ndoka ngĩmahaka makĩrega kũhona, niĩ ngiuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndikwamba gũtindanĩra nao rĩngĩ. To thĩna wa ndutu ũgũmĩire bamĩrĩ ĩno, ĩndĩ aciari aya nimaremetwo nĩ kũhũnia ciana ici, gũkũ makĩũria andũ a wendi mwega gwitika mbu yao na kũruta ciana ici ũkombo-inĩ wa ndutu. Thĩna ũyũ nĩ wa mĩaka mĩingĩ na ndikoretwo na wĩki, nĩ ũndũ ũngĩhota gũteithia twantu. Akĩonekaga redio rĩu ona kĩoneka nĩ rĩngĩ nĩ kĩa mũthenya ũmwe ũcio ũgathira, ona ndeithagio nĩ andũ na tũbebe tũboco ũguo na mũtu ũrĩa wateithio kandehe. Ciana nĩ ithatu, ka mbere nĩ kairĩtu, ga kerĩ nĩ kahĩĩ, ga gatatũ nĩ kairĩtu. Andũ aya mateithagio nĩ andũ a itũra na andũ arĩa mena kũu nja makĩmona makamarehere kamũtu, tũbebe, tũindo tũrĩa mangĩona kĩagĩrĩire, na gacukari marehagĩrwo nĩ andũ, ona gakuo ga gwĩkĩra nĩ andũ mamarehagĩra. Ũguo mena thĩna mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.